kana umenye district ĩrĩa ũrĩthomaga nĩgetha tũgatiga gũkoragwo twĩna ũhoro mũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa members aitũ magĩa na kaũndũ na mũndũ arĩ na district athomaga aikaraga ũguo no uga wa district no district yorio kana nĩ mũmemba fulani kauga ndĩmũĩ koguo nĩ wega na tũramũringĩrĩria o mũndũ nĩ akorwo arĩ na district arathoma nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũndũ woka wakorwo na njĩra hũthũ ya kũtatua. Nĩ tũkwenda kũmenyithia atĩ nĩ twakorirwo twĩna mũcemanio wa development na nĩ twathurire ofici ya development ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongoria kanitha ũyũ witũ wa Membri maũndũ-inĩ megiĩ development, na ofici ĩrĩa twĩnayo mwaka ũyũ ihana ta ũũ tũrathurire kana marathurire chairperson akorwo arĩ mũndũ ũgwĩtwo Purity Mutonyi nĩwe ũkorwo agĩtongoria gĩkundi kĩa development, vice chairperson agũkorwo arĩ Stanley Kariuki na secretary nĩ Maina Mwangi, vice secretary agũkorwo arĩ Mr. Benson Juma na treasurer agũkorwo arĩ Elizabeth Ngure. Reke tũhũrĩre ofici rũhĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcemania na gũthurana. Thank you, God bless you. Nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa all deacons othe, twakorwo na mũcemanio mũthenya wa Kiumia na nĩ thaa 1 cia rũcinĩ na exactly at 7 AM. Koguo tũga thaa 1 nĩ thaa 1 na tũkũmũhoya mũgakorwo mũkinyĩte by thaa 1 nĩgetha tũkorwo twĩna ũndũ wa kwaranĩria maũndũ maigana ũna. Koguo ũngĩkorwo wĩ deacon mũthenya wa Kiumia ũkĩarahũke tene. Twĩna ũhoro wa twĩna riboti kuma Macedonia district, mama Kibari o Mrs. Guyo nĩ matigĩtwo nĩ baba wao na mathiko magakorwo kuo mũthenya wa kerĩ na mahoya nĩ maracemania kũu kwa Mrs. Guyo na Mr. Guyo nĩ kũrĩa Macedonia district, Emirate Court house number M6. O tũkũria kanitha nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na famĩlĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ maragerera ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ ũmwe wao, tũmanyitĩrĩre hamwe na indo ciitũ na ũhoro wa kũmanyitĩrĩra hamwe na mahoya. District ya Kiambu Road nĩ mũrorio mũcemanie thutha wa gĩthomo na mũkaririkania atĩ fellowship yanyu kana mahoya manyu ma Kiumia magakorwo kuo mweri wa kerĩ na nĩ kũrĩa kwa Mr. and Mrs. Stanley Kimani, na nĩ mũkerwo atĩ mũchungaji nĩ agakorwo arĩ hamwe na inyuĩ, koguo nĩ wega mũkĩmenye maũndũ macio. Tumaini district mũrahoyo mũgacemania kwa Mama Brenda. Gĩtodua South mũgũcemania kwa Mr. and Mrs. Kimata ũmũthĩ thaa 11 na Gĩtodua North fellowship igakorwo kwa Mr. and Mrs. Kibe Mashua o mũthenya wa kerĩ. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya Dinye families na marauga nĩ makenete mũno nĩ ũrĩa kanitha yamanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa makorirwo matigĩtwo nĩ mamu wao, na Ngai wa moya makamwĩra Ngai wa moya mũrathime nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra hamwe na indo cianyu na mahoya, na mũkauga atĩ mũrakorirwo mũrĩ kĩrathimo kũrĩ family ĩyo yao. Koguo Ngai wa moya mũrathime nĩ ũndũ ũrĩa mũratũnyitĩrĩire. Ĩno nĩ kandi ya kuma from the Dinyes family, nĩ kuma Gĩtodua North. Nĩ magũkĩra ngatho icio ciao, mumezipokea? Asanti. Twĩna arutani arĩa magakorwo kuo mũthenya wa Kiumia a Sunday school nĩ Florence Karuru na Lydia Kibe na Doreen Wangeci na Hannah Maina, na all the teachers nĩ mũramenyithio atĩ fellowship ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthenya wa coming Sunday, that is 31st, ndĩgakorwo kuo, nĩ ĩtĩrĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩmũmenyithia. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo na nĩ tũkũria andũ a praise team tũcemanie after Kikuyu service. Ndĩrata kwĩna maũndũ mangĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo na nĩ twĩhoka Ngai maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Macedonia district Friday in church Membri. Macedonia district mũgacemania gatano gũkũ kanitha-inĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tumanamo. Ngai wa moya mũrathime na mũhe Kiumia kĩna umithio. He rũgendo twambĩrĩirie rwa kũrora maũndũ maiganona o resolutions cia mwaka ũyũ wa 2021, na tũkoretwo tũgĩthiĩ gatĩna na tũgĩkoretwo tũkiuga maũndũ maiganona, na twambĩrĩirie kuga atĩ ũyũ nĩ mwaka wa kũmathia Ngai, tũtakamũmathia rĩngĩ. Tũkiuga ũndũ wa kerĩ nĩ wega ũmenye arata aku. Tũkiuga ũndũ wa gatatũ, it is good to take an immediate action, nĩ wega kuoya ikinya rĩa naihenya kana itua rĩa naihenya. Tũcoka tũkiuga ũndũ wa kana
nä wega gå korwo tå rä a Kristiano matarä a matiribo kana tå korwo tå rä a Kristiano andå a full time Christians. Å ndå wa må thä wa gatano tårauga atä rä rä nä wega kuohanä ra. It is good to forgive each other. Nä wega kuohanä ra hitokorwo he må ndå wa gwä kire kä å ndå no tå raga å ririkanaga, no korwo nä må ciari waku he kä å ndå wakwä rire, no korwo nä in-laws, no korwo nä mwana waku, ona no korwo nä njirani yaku, no tå raga å iguaga wä na kä å ndå ngoro-inä yaku. This year rekei tå rekie maå ndå macio mothe tuohanä re nä tå hote gå thiä rå gendo. So turn to your neighbor and mwä re nä ihinda rä a kuohanä ra. Good. They go invite our treasurer wa JP wa Jama atuhe update kidogo, na thutha ucio tugucoka tu invite wakiri twi nake na tugu rathimo. Karibu treasurer wa PCMF. Gosho nyidaruga maha ndimwe ndenda kwaria uhoro wa Karangi no mbere ya kwaria uhoro wa kanitha kwa Karangi kwenda kuoya mweke ũyũ njokeria yothe ngatho ya chairman Dr. Mutonyi arĩa marokire ira tũragĩa na ihinda rĩega mũno, tũratindania nao na tũramenyana makĩria na tũrarĩanĩra. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rangi na itanamba kwaria ũhoro rangi nĩngwenda kũmũcokeria ngatho, njokeria athuri othe ngatho arĩa marokire ira tũratindania nao on behalf ya my chairman Dr. Mutonyi. Nĩtũrarĩ na athuri na nĩmaretĩkĩrire gũka, tũramenyana, tũraikarania, tũrarĩanĩra na tũraheo fellowship nĩ mũtungatĩri na tũraheo ũhoro wa athuri gũkoragwo be present handũ hothe. Ũhoro ũcio nĩ ũratũkenirie mũno, na andũ arĩa matanahota gũka nĩ ingĩmũria na gĩtĩo next time please rĩrĩa tũrĩmwĩta mũkageria gũka, na athuri nĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra ofici itũ mũno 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 na tũkamũcokeria ngatho. Ũhoro wakwa nĩ mũĩ nĩ twekire harambĩ nĩ mũgĩte twarongoreirie kwa Karangi na nĩ tũhotete kwa Karangi. Mwaka ũcio ũrathirire ũrarĩ mũritũ mũno nĩ ũndũ wa COVID-19, no Ngai tondũ ararĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũrathire na mbere na mũgĩtũhe mbeca na nĩ mwatũheire ciringi milioni 1 na ngiri 60 cia magana mana. Icio ti mbeca nyingĩ kwĩna mwaka ũcio wahana ũguo. Hei tũhũre irũĩ twĩgũrĩre rangi. Nĩ mũrona ũrĩa tũrutĩte wĩra rangi nĩ tũhakĩte kanitha na nja na mbere na nginya kĩhingo-inĩ na rũgiri ruothe. Rangi ũcio ũrakostire ciringi 784 na magana 670. Nayo riba ĩrokire ciringi 267 ciothe igoka ciringi milioni 1 na ngiri 51 na magana 670. Tũhũre irũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Kanitha ya yuthi tũtiahotete gũtara tondũ tũtiarĩ na mbeca, no LCC nĩ rekire wega mũno na ĩratũteithĩrĩria na mbeca, na nĩyo LCC nĩyo ĩrahakire kanitha ũrĩa wa yuthi. TPCMF nĩ LCC na kanitha ũrĩa na LCC ĩratũheire ciringi ngiri 146 na 150. Rangi wa kwaga kũrĩa kwa yuthi tũraũgũrire ciringi ngiri 97 na 330, nayo riba tũrahũthĩra ciringi ngiri 48. Ciothe iroka ciringi ngiri 145 na magana 330. Ngai twamũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra. Arũme mũtũnyitĩrĩre mũno nĩgetha tũhote gũtongoria wĩra ũyũ. Mũtangĩtũnyitĩrĩra tũtingĩhota kũrĩ ithuĩ. Thank you very much. Nĩtũkũ request chairperson wa JPLC oke nĩgetha atwĩtĩre wakiri ũrĩa tũcereire ũmũthĩ. Karibu chairperson.
Tupigie chairperson wetu wa JPLC makofi mzuri. Anye ndo agutweciria. Bwana asifiwe. Yes, njitagwo Ruthi wa Ngari wa Mugo, ni nie chair wa JPLC na rucino rumuthi ndirakena ni undu wa kuhonoka na kugia na kirigiro kia muoyo. JPLC ni ithuĩ twathurirwo mwaka ũyũ, twina vice chair no arogamia tweke ũguo, na I want to thank her sincerely because ya gutwiciria na guturehera wakiri nigetha tuikare tu updated. Tiguo, it is good to go digital. Turaiga hende ciothe tuikarage tu updated, ugakorwo na information nigetha ono githii handu kiaria ndugagithii wihingice. Twina patron, our able patron, nigwenda kumu invite nigetha atwetire our lawyer, na nijue Ngai wa muoyo ni kumurathima. Next month niguo twina wiki ya JPLC, kogwe no preparation as we wait for next month nigetha tugakorwo hamwe na inyuĩ, na nĩ tũgũthiĩ na inyuĩ tondũ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ ma justice, peace na reconciliation. Ithe tiguo? Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Clement Karanja na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndirakena rũcinĩ nĩ tondũ wa JPLC nĩrakoretwo ĩkomete mũno, no nĩ ũndũ wa the new management ĩrĩa ĩho ĩtongoretio nĩ our able chair na vice Ruth na Hawa nĩ mũkuona ũgarũrũku, nĩ tondũ nĩ tũrĩmwĩraga maũndũ. Ta rĩu nĩ mahinda tũrete mahinda ma maithurano na nĩ mũrĩa gũthiaga, so nĩ tũikaraga tũkĩmũ-updateaga. Na rĩu twĩna wakiri ndiganĩirwo nĩ rĩtwa karibu my learned friend. He is my learned friend na nĩkũmwĩra ũrĩa etagwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Samuel Mwangi na ndĩ mũhonoku, thomaga kanitha wa Makadara Parish na kũrĩa Eastlands, na ũngĩikaraga mĩena ĩno ya Kiambu. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtwo ũmũthĩ twaranĩrie for a few minutes, na ngacokeria gĩkundi kĩa JPLC ngatho. Nĩ ndaigua nĩ kĩrakomete, no nĩ njũĩ mwaka ũyũ nĩ mũkuona difference, na nĩ mũkuona difference ĩyo, na nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ nĩguo to prepare you. Ndĩmwĩre nĩ mabangĩte maũndũ ma kũmwelimisha na kũmũthomithia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kĩwatho na kĩmũtũrĩre, na nĩkĩo JPLC playaga a very big role society-inĩ itũ, nĩ kũmũrehera maũndũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũmũthomithia na kũmwethera experts agũka akũmwĩra, na kanitha-inĩ nĩ a very good chance ya kũmenya kana kũrehe information ĩyo nĩguo andũ mohĩge na mamenye ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Tiguo, na nĩkĩo next month otoguo mwĩrwo nĩ chair leader wa JPLC nĩ JPLC Sunday, ngwĩciria nĩ mweri 7 wa February, na nĩ tũbangĩte with the JPLC ya Membley njoke na tũthomithie andũ ũhoro wa BBI, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa BBI na gĩthurano kĩrĩa kĩroka next year. Maybe kono njũrie rĩ, kwĩ mũndũ thomete BBI haha guoko igũrũ? Mũndũ thomete BBI yothe? Koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ nĩ tũgũka na information ĩrĩa ĩho thĩiniĩ. Nĩ document nene mũno, na andũ maugaga atĩ nĩ tũgathomerwo nĩ tũkerwo. No, it is a high time andũ mamenye, andũ make that decision on their own, matagũthomerwo kana matakwĩrwo tũgathiĩ mwena ũyũ kana tũgathiĩ mwena ũyũ. Tiguo, koguo mũndũ oka na muoka hĩndĩ ĩyo mwero ũrĩa BBI ĩhana, kana nĩkĩ kĩho thĩiniĩ, kana ĩrauga atĩa rĩ, nĩ mũkamenya nĩ make that decision. Mawatho ũrĩa mathondekagwo nĩ atĩ watho nĩ ũkoragwo a very big effect harĩ society. Ta example, ingĩmwe example, CS wa health nĩahetwo hinya wa gũthondeka regulations, na nĩkĩo mũrona andũ othe marĩ na mask. Ĩtiguo, tondũ ũcio nĩ watho wathondekirwo nĩ cabinet secretary wa health. Rĩu katiba nayo rĩ nĩ ĩrachenjio through BBI, na nĩ kũmũ affect na nĩ gũtũ affect, nĩ kũ affect bũrũri, nĩ kũ affect ũrĩa tũratongorio,
nĩ ku affect county governments, nĩ ku affect mbeca iria iheagwo county-inĩ, mbeca iria ithiaga national government, mbeca iria ithiaga county, na mbeca cia kũrĩha mathirĩ, tondũ twĩna mathirĩ maingĩ ta bũrũri. Koguo nĩ wega ũmenye nĩkĩ kĩ BBI thĩinĩ na kĩra ku affect atĩa. Secondly, katiba ĩngĩcenjio rĩ, tondũ this is the first time twĩna that opportunity ya gũcenjia katiba ĩno ya 2010. Process kana procedure ĩthiaga atĩa? Is it a must atĩ twĩke referendum? Are there other ways cia gwĩka constitutional changes? Nikio ndĩramu invite ndio mũke nĩguo tũthome hamwe na mũmenye nĩkĩ kĩho thĩinĩ, nĩkĩ kĩracenjio, nĩkĩ kĩrongererwo. Maũndũ macio mothe rĩ marĩ part ya BBI, na watho ũgĩcenjio rĩ ũthiaga atĩa? What are the steps, what are the procedures cia gũcenjia katiba? Nĩ mũgoka mwĩ ready kũ learn? Thengiũ mũno, ngwĩciria mweri mũgwanja if it is confirmed nĩ tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ, na Ngai nĩ agũtũteithia na nĩ agũtũtongoria na tũkaarani maũndũ maingĩ mũthenya ũcio. Na mũndũ na ciũria, ũngĩkorwo wĩna kĩũria hĩndĩ ĩyo, come prepared to learn. Ũka nĩguo ũhote kũũria ciũria iria wĩna cio cia BBI, ũrĩa ũiguaga kana ũiguaga ikĩgwetwo, ũiguaga kwĩ mwena ũthiaga na gũkũ, kwĩ mwena ũthiaga na gũkũ, we ndũĩ harĩa ũrũgamĩire. Ũka hĩndĩ ĩyo ũrie kĩũria gĩothe wĩna kĩo, kana kĩrĩa wanaigua ucio nĩ mũhuhu, ucio ti mũhuhu, ucio nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma. Ũka wĩ ready kũ learn na kũũria ciũria as many questions as possible, tondũ twĩna ũhoti ũcio wa gũthoma na kuelewa na educate our members, tondũ it is our obligation through JPRC to educate our members. Asanteni sana. I look forward to seeing you then. God bless you. Tuhurira wakiri witu ruhiru wega. Thank you. God bless you. Thank you. Nĩndona tũthiĩte wega, Ngai nĩ mwega, maũndũ macio mothe twĩrĩtwo nĩ maitũ na nĩ matũkoniĩ, na ona gĩthomo kĩu kana toguo wakiri auga tũngĩgetĩkĩra tũkorwo kuo nĩ tũkohĩgio makĩria nĩgetha tũhote gũtua matua mega, korwo nĩ hĩndĩ ya referendum kana nĩ hĩndĩ ya ithurano, nĩ tũkahota gũtua matua mega. Nĩ ihinda rĩega ya kũgoca Ngai na indo iria tũmũreheire, ũguo tũgĩtongorio nĩ Elder Kimani. Yarogoswo ihinda rĩega nĩgetha tũrehe indo iria reheire Mwathani gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro wa mĩhothi ĩrĩa ya kawaida tũheanaga na yagĩciria kiri mũrũtarĩ na bahasha nĩgetha gĩkĩre kĩheo gĩake ũngĩkorwo ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩte mũthia ndaigua bahasha citiũ ikĩgamba Ngai njĩtagwo Kimani wa Ng'ang'a John, na twendugwo na Jesũ nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũhoro wa mwaka mwerũ gũkorwo nginyĩtie ndĩroiga nĩ Ebeneza. Nĩ kũ-request andũ othe rĩu nĩ ũndũ tũrenda kũgeria kũhoya nĩgetha mũndũ harĩa arĩ nĩgetha arehe akarehe, kwambĩrĩria na mwena ũyũ no njũrie ame tũkũhoya ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 tũhoye nĩ ũndũ wa indo icio ingĩ. Please tafadhali mũngĩtĩkĩra atĩ ndĩra-recognize andũ maraheana gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ wega kuga, nĩ wega kũgeria kwĩrigĩrĩria, kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Rekei tũhoye. Tũiga kũhoya nĩ kũhinga maitho, tigai kũndora. Ngai wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha, wĩ hinya na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, ũratũrũgirie mwaka wa kĩng'ũki wa mwaka wa 2020 ũretĩkĩra gũtũkinyia mwaka wa 2021. Nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho, mũkĩra ngatho citũ nyingĩ mũno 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 makĩria, tondũ ithuĩ nĩ ũratũmire tũkorwo ho rĩu mwaka wa 2021
gutwarana hamwe na ithuĩ no tũteithie gwathĩka na gũkwĩhoka na gũkwenda na gũgũtĩĩa makĩria ona nĩ ũndũ wa gwathĩka nĩ ũndũ wa mũgambo waku. Rathima rĩu ndungata ciaku Mwathani iria ciũkĩte nĩgetha irehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Imwe cia indo iria Mwathani ũmarathimĩte nacio ndahoya ũrathime mĩhuko yao, biacara ciao, kũrĩa guothe monaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ũrĩa ũheagwo mbeca thĩinĩ wa mũico wa mweri, onake Mwathani wĩtĩkĩre kũmũrathima nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwamũrania indo icio Mwathani, akarehe ciaku agatigwo na ciake gĩcunjĩ kĩa 90 Baba, akarehe gĩa 10. Ona arĩa angĩ ithe itũ igũrũ mena mĩhothi ya ndũire ro nao Mwathani no tũkwenda kũmarathimithia na tũkamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai. Arĩa mararehe ũhoro wa Thanksgiving gũcokia ngatho nao Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima, ndahoya kĩrathimo Mwathani thĩinĩ wa mawĩra mao mothe, kũrĩa guothe monaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, bamĩrĩ ciao, andũ ao Mwathani, maũndũ mametaini onao Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na ũmakinyĩrie wega waku. Na rĩu makĩrehe merutĩire ngoro ciao, mĩĩrĩ na meciria na indo, wĩtĩkĩre kũmarathima ithuothe Mwathani twĩ hamwe rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. O twetĩkĩra tũrehe mwena ũyũ please, ya tũcoke tũrehe mwena ũyũ tweka wega please. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu. Oh, Yesu. Kujeni. Mtakatifu. Rĩa mbere rĩkiuma kĩambĩrĩria 12 1 to 4. Mr. Wabugu. Ota ũguo mwerũ ithoma ritũ rĩa mbere rĩoka kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria 12 kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya kamũhari ka 4. Namba cia karatathi nĩ 16. Wangĩkorwo muonete no twambĩrĩrie. Na rĩrĩ, Jehova akĩra Aburamu atĩrĩ,
ukira uthame bururi uyu utuire ume kuri andu anyu ukiume nyumba-ini ya thoguo uthie ukinya bururi uria ngakuonia na nie ningatuma thiini waku kume ruriri runene na ningakurathima na ndume ritwa riaku rigie igweta nawe urogatuika murathimithania na riri andu aria magakurathimaga acio ni ndiri marathimithagia ni ndiri marathimaga na ningi mundu uria ungikuruma ucio ndiri muturagia na ndiru nayo mihiriga yothe ya thi ikarathimwo ni undu waku 4 na niyo ya kurikia nake Abrahamu agithie o ta uria erirwo ni Jehova ningi Loti agithie nake na Abrahamu ari wa miaka 75 hindi iyo athamire kuu Harani. Amen. Thoma rĩa kerĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi Thaburi 62:5-8 Elder Maina. Ithoma ritũ rĩa kerĩ natare makĩtwo nĩ ngũmwĩra nĩ kuma ibuku rĩa Thaburi 62 Thaburi 62 kamũhari ka 5 nginya ka 8 Gũthoma ngoro yakwa hindagia ũgeterera o Ngai amu gĩeterero gĩakwa no kũrĩ we kĩrĩ nowe wiki ndũmba ya ihiga nowe wiki ndũmba yakwa ya ihiga na nowe ũhonokio wakwa nowe rĩangĩro rĩakwa rĩake iraya na igũrũ kwenyenyeka ndingĩenyenyeka harĩ Ngai noho ũhonokio wakwa ona riri wakwa irĩ ndũmba ya ihiga ĩrĩa nyene hinya wakwa oyo irahĩro rĩakwa no harĩ Ngai inyuĩ kĩrĩndĩ kĩa bũrũri-rĩ wĩhokagei Ngai wĩhokagei owe mahinda mothe mwĩitũragĩre ngoro cianyu mũrahĩro witũ no Ngai mũrahĩro witũ no Ngai icio nĩcio ciugo cia mbuku theru ya Mwathani Ngai arathime ciugo ciake theru. Thank you very much. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũthomera mathomo macio merĩ wega mũno. Ngai amũrathime. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũgĩa na rwĩmbo wa gwĩta mũhunjia rwĩmbo number 37 iria njerũ na iria ngũrũ number 28.
mwathani agoco rekei tuhoe. Nĩ wega Ngai ithe witũ o rĩngĩ twĩ mbere yaku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai nĩwe na kĩigana tawe, na tũkĩte nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũrathime gĩũkĩo tũririkane Ngai mwathani, nĩ twakũhoya twĩke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani twahoya, amen. No tũikare thĩ presence-inĩ ya Ngai nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa wega wake. Ndamũkenera rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona kũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũcea kiugo gĩake. Nĩ ndĩrona nĩ privilege kũrĩ we, ti kwagĩrĩra njagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa tha ciake. Ndĩ human being no nĩ ndĩrenyihia mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha atũre mũndeithia, na o ta ũrĩa Moses augaga anyonagie njĩra ciake nĩgetha amenyage ũrĩa ndĩrĩcigeragĩrĩra. Thank you harĩa tũkinyĩte kũrĩ sessions icio twakorwo nacio, praise and worship na choir, ona choir men fellowship, ona ũrĩa tũrambĩrĩirie kuma ira the fellowship, nĩ tũthiĩte tũkĩrathimagwo na ũmũthĩ nĩ ta extension ya ira, koguo rekei tũthiĩ na mbere na fellowship ĩyo. Nĩ tũkwaria nĩngũcea ciugo cia mwathani tũrĩa kũndeithia, ona niĩ ngĩhoya ndathimĩrwo ho. Ũhoro wa gwenda gũcea ũhoro wa kĩhurũko kĩa ngoro citũ, kũhurũka kana kũhurũka kwa ngoro citũ, nĩ gĩthũngũ nĩ rest for our souls. Ngoro citũ gũkorwo cina ũhoro ũcio wa kũgĩa na kĩhurũko, na ndiramaanisha gũkua, ndiramaanisha kũhurũka kana gũkorwo twĩna thayũ wa ngoro. That's maybe a better interpretation. Gũkorwo twĩna thayũ ngoro-inĩ, atĩ ngoro citũ cina kũhurũka, cina ũhoro wa gũkorwo cina thayũ, cigaikara ci settled, ta cihurũkĩte. Na ciugo icio ciauma hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 62, Daudi nĩ aririe ũhoro ũcio akiuga atĩ ngoro yakwa yonaga kĩhurũko harĩ mwathani. My soul finds rest in God alone, and my peace depend on him. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus ũhoro wa kĩhurũko kĩu naguo nĩ waririo rĩrĩa Ngai aragia, rĩrĩa Musa maranagĩria na mwathani, na makĩaranĩria. Ngai akĩmwĩra atĩ nĩ ngũthiĩ nawe na nĩ ngũthiĩ hamwe, I will give you, my presence will go with you. Nĩ ngũthiĩ hamwe nawe na nĩ ngũkũhe kĩhurũko, and I will give you rest. Kĩu nĩkĩo kĩhurũko o kĩrĩa ningĩ Daudi arariba thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Thaburi. Still in the book of Testament, New Testament, thĩinĩ wa Mathayo 11:28 nĩ twanathomerwo harĩa mwathani augire, come to me all you who are weary and burdened, inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, burdens, mĩrigo, I will give you rest. Kĩhurũko, ũhoro wa kĩhurũko, ngoro ũkorwo cina thayũ, ngoro ĩyo nĩ ĩhurũkĩte, ngoro ĩyo nĩ ĩraigua ĩiganĩire na ĩkaigua settled. Kĩu nĩkĩo kĩhurũko kĩrĩa ndĩrariba. Na soul, ithuĩ twĩragwo tũrĩombe na soul, body and spirit, na nĩ tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩrehe ngoro icio citũ tũgĩcaria kĩhurũko kĩu. Ona thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ tũkoragwo gũkweria tũgĩthondeka maũndũ nĩgetha tũkorwo twĩna thayũ, tũkĩũria narĩ korwo ona no tũrehe igũrũ gũkũ thĩ, tũkorwo na little heaven down here. Ũhoro wa gũkorwo twĩna thayũ, tũikarĩte wega.
nĩ twĩragwo ũhoro wa mũgũnda wa Garden of Eden ũrĩa kwahanaga, na tũkĩrwo atĩ nĩ marutũrũrirwo na makĩrwo mathiĩ thĩ nyũmũ, makĩeherie kũu kwarĩ matunda kwarĩ mawega maetũrwo thĩ nyũmũ. Rĩu tũtũire thĩ ĩyo nyũmũ rĩ, nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno, mangĩ ma gũtũguraria ngoro citũ cigakorwo citarĩ na thayũ. Rĩngĩ kũgurario, Bwana asifiwe, ndikwenda kũhĩngĩcania ciugo, ti kũguraria, nĩ gũtuĩka hurt. Rĩngĩ tũkoragwo tũkĩgurario nĩ andũ arĩa rĩngĩ me hakuhĩ mũno na ithuĩ, rĩngĩ ũndũ ũcio rĩngĩ ũrĩ o nyũmba mũciĩ gwakwa mũndũ, rĩngĩ ona nĩ spouse mũtũranĩtie mĩaka 20 na no mũgeragia kũmenyanĩra, mũtirĩ mwamenyana no mũgeragia kũmenyana. Rĩngĩ hihi nĩ siblings kũrĩa rĩngĩ mũndũ aciarĩtwo, rĩngĩ nĩ gũkoragwo na mbara cia mĩthemba fulani, ona kana hihi ona aciari magakorwo rĩngĩ nĩ marehete thĩna, kwanakorwo na mbara cia ngayano ya inheritance ya indo rĩngĩ irĩtĩtwo nĩ aciari. Angĩ rĩngĩ nĩ kũrĩa mũndũ araruta wĩra, ũkagĩra rũcinĩ waigua ũraroka wĩra ũcio ũkaiguaga wĩ discourage mũno, waririkana ũrĩa mũtarĩ na ngwatanĩro njega na arĩa mũraruta wĩra nao, ngoro yaku igakorwo no ĩragwarwo, no ĩrekĩrwo kĩrema, ĩgakorwo ndĩ na kĩhurũko kĩu gĩa thayũ, na nĩ ĩraigua ndĩrĩ settled. Ngoro ĩtarĩ settled na ngoro ĩtarĩ na kĩhurũko kĩu ĩngĩhinyĩrĩrĩka ĩkoragwo ĩ disturbed, na ĩka-disturb meciria, na meciria maga gũ-disturb ona mahorere-rĩ, naguo mwĩrĩ ũkanjia kũrwara, ũkanjia kũ-respond accordingly, tondũ maũndũ macio nĩ matwaranaga. Thayũ wa ngoro, thayũ wa meciria nĩ ũtranslataga to good health. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ na a lot of mental illnesses, andũ marwarĩte meciria mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera. Nĩ tũraigua nginya ũhoro wa kũragana, njũragano nyingĩ mũno ikoretwo cikuo, ona kiumia gĩkĩ gĩathira no tũraigua atĩ kũrĩ mũndũ arohereire mũndũ ũrĩrĩ na aramũmundia. Very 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 inhuman. Nĩkĩ gĩtũmaga ũngĩyũria binadamu, mũndũ wĩna meciria ũmbĩtwo nĩ Ngai eke gĩko ta kĩu? Kũrĩ mwana tũraiguire the other week, nake atuire kũraga family yao yothe, agathiĩ akoraga nyina, akoraga ũguo ũcio. Maũndũ mangĩ marerwo makagegia andũ. Andũ nĩ arwaru meciria, na meciria kũrwara-rĩ nĩ atĩ ngoro ciao nĩcio ciarwarire tene, ngoro ciao nĩcio ciagire thayũ, cikĩaga kĩhurũko kĩu, ciĩkinya handũ rĩu nĩ mũripũko, nĩ mũripũko rĩu wa kĩũndũ kĩu kĩna thĩinĩ, na kĩererekerio mũndũ, ũgakora rĩngĩ njũragano nĩ yekĩka, tondũ matirĩ na kĩhurũko ngoro-inĩ, kwĩna maũndũ mena kũu. Angĩ mahangire, kana hihi mawĩra marĩa marutaga matũmire mahange mũno, matikoragwo nginya time ya self reflections, ngoro ciao cikaga gũkorwo ciĩna kĩhurũko, tondũ hĩndĩ yothe mũndũ ũcio areciria ũrĩa rĩngĩ biacara egũthiĩ, ũrĩa ĩrathiĩ ũru kana ũrĩa ĩrathiĩ wega, na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩthũka. Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao makoragwo na insecurity ya mũciarĩre. Psychology nĩ twĩraga atĩ thikũ cia mĩaka ya mbere ya mwana aciarwo-rĩ, nĩ harĩ kĩndũ metaga trust versus mistrust. Mwana kũringana na ũrĩa oyo rĩrĩa aciarwo-rĩ, nĩ kũrĩ andũ madevelopaga sense ya insecurity na makaga kũ trust environment ĩrĩa marakũrĩra. Rĩu mũndũ ũcio-rĩ, onire ekĩrĩre kĩo mũno arute wĩra,
nigetha agacire na agarure muturire no ndari agia na security thiini wake akoragwo o insecure mwathani agocwo na ringi no twikore niguo tukoragwo tuhana amwe aitu mundu ena already indo Ngai amuhete cingimuigana na family yake nginya cia miaka 5 eguka kana 10 no mundu ucio ri thiini wake kwina a lot of insecurity nonaga ta ciguthira rucio kana ta ciguthira hwaini ndakaiganira no kuhanga na no eke ni gutunyana nigetha ongerere nituonaga politicians na kuona uria corruption inenehete ni undu wa greed ni ra drive mundu ucio in fact thina na tindo thina wi thiini wa mundu ucio tondu kuu niko kwina a sense of insecurity na nikio mundu ucio ataraiganira koguo kihonia kia mundu ucio ni ambe agene na self reflection na akinye haha mwaria wa thaburi ino arauga my soul finds rest in God alone amenya ati kihuruko giake gitingiumana na uingi wa indo kihuruko kia ngoro yake kingiumana na kukinyia ngoro yake kinye hau emenye ati Ngai niwe ungimuhe kihuruko na niwe ungimuhe peace tondu roho ucio na no waumire kwa Ngai na no kwa Ngai ugacokerera mwathani agocwo koguo na ria tukite nyumba-ini ya Ngai tukaga ringi twina irema icio kana tugoka tutitikite ringi maundu macio thiini witu ona hihi utekumenya ri ukoragwo ugicaria kihuruko kiu ringi utuire na undu ta bitterness ringi ni wekirwo undu wa kwanyu mucii mwahitanire na your brother kana your sisters ni maregire ugae kindu tondu no wahikire no kiigirwo ni undu wa kumamena no turaga na undu ucio thiini waku ukaugaga ta Jona andu acio kai matangeninwo ni mwathani ringi no kahoyaga mahoya moru bwana asifiwe ndenda twirute hanini uhoro o hau twathomerwo uhoro ucio wa kihuruko na thiini wa ibuku riu ria Genesis twirute na Abraham na kaundu kanini muno kamwigie na uria what happened in his life Ngai ni etire Abraham akimwira aume kuri andu ao athie bururi uria akamuhe in fact just in 3 verses riria ndirekaga study iyo ya hau ndironaga hena maundu 10 me thiini just within the first 3 verses 1 akimwira aume bururi wao 2 akimwira atiganane na andu ao 3 akimwira aume nyumba ya ithe father's household 4 akimwira athie bururi land athie mugunda in fact ona ndige kuga bururi njuge land githukira uga land athie akagae mugunda uria Ngai akamuhe 5 akimwira ni akamutua a great nation number 6 akimwira ni akamurathima number 7 akimwira ritwa riake ni riragatuika inene muno na riigweta muno number 8 akimwira ni akamutua kirathimo na ni agatuika wa kurathima andu aria angi number 9 akimwira ni akamuhe hinya ati andu aria akaruma ni makarumwo na aria akarathima ni makarathimwo 10 akimwira ati ni andu a thi othe ni makarathimwo kugerera we maundu macio mothe akimwira athie mwathani agocwo ni irathimo nyingi muno icio na ngwiciria onawe no wiriririe undu ta ucio na riu undu uria koguo Abraham etirwo for a divine purpose ni Ngai na Ngai ni endaga ku make difference muturire-ini wake Ngai ndangiahotire ku make difference muturire-ini wake kuu kwao no nginya angiaumire kuu na etikire mwitwo wa Ngai nigetha athie kuria Ngai akamurathimira na kuria akamuhingiria ciiraniro icio endaga aume kuri ordinary athie kuri extraordinary endaga atigane na andu acio define akorwe mundu tofauti
age kuhanana na aria maciaranĩirwo, age kuhanana na aria mekũ itũra riu, aume kuo nigetha athi kuria Ngai akamũrathimĩra. Ngai ndangĩahingire ũndũ ũcio kũu, tondũ situation ĩrĩa yarĩ kũu, no tuge kũringana na analysis ĩno, tukiuga gwakĩrĩ na limited resources na Ngai endaga kuria akamuhe warie munene makiria. Kwarĩ na andũ matakĩrĩ na igweta rĩrĩ Ngai amwĩragĩra, na nĩonaga ndagĩtuĩka wa igweta angĩthi na mbere gũikara mũtũrĩre ũcio. Kwarĩ na andũ unexposed tondũ marĩ o hau ũguo, matiaumĩte magathi na kũu. No imagine akĩra andũ atĩ nĩ ekuma athiĩ, Ngai nĩ amwĩta nĩ agathi kũmũhe maũndũ macio, kũmũrathima. Gwĩciria andũ acio maugaga mũndũ ũyũ rĩ, no ũkorwo meciria make nĩ mathũkĩte. Nĩ harĩ ũndũ tũrona interesting thĩinĩ wa ithoma rĩu twathoma, atĩ nake Lot agĩthiĩ nake akĩmuma thutha, went with Abram. Lot ndetĩtwo nĩ Ngai, no gwĩciria nĩ aiguire ũrĩa Abramu auga, akĩdecide kũmuma thutha ũguo, amũcemete ũguo matwarane nake. In fact ũgĩthoma hau ũguo rĩ, haronania atĩ Lot atindaga ũguo ta andũ arĩa atindaga reke njuge kũrereteka. Bible yagĩthũngĩra auga atĩ he was just walking about Abram. Koguo atindaga akĩrereteka hau ũguo he Ibrahimu ũguo egiritanagie nake, endage kwĩ associate nake, tondũ nĩ aigua mũndũ ũyũ maũndũ marĩa auga nĩ maũndũ manene, no we ndarĩ na mwĩtwo. Koguo ũngĩmũrora rĩ, Abraham ngĩona rĩ, ndĩronaga ahana andũ arĩa monaga nĩ ũkũgacĩra, makenda kwĩgiritania nawe, makenda nginya magagũtuma ũrata nawe na gũkuhĩrĩria mũno, nĩgetha mone kana no mateithĩke, na nĩgetha mone kana no magatake advantage nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, ũronania atĩ nĩ ũkũgacĩra, mone kana no mateithĩke. No metue mũno gũkorwo me honest, rĩngĩ nĩ arĩa mũciaranĩirwo kana hihi nĩ arata, no metue rĩngĩ nĩ honest, nginya hihi mende korwo no mwehokere rĩngĩ kabiacara gaku, magũteithie gũkamanĩnji. No soon as weka ũguo gĩciragia nĩ mũndũ ũrateithia rĩ, ona rĩngĩ nĩ mũndũ wanyu rĩ, ũgakora githĩ mũbango wake nĩ gũkũiya nĩgetha we eteithie, ũgakora nĩ kahario. Nĩ kũrĩ angĩ nao o acio o gĩthemba kĩu kĩa Loti, tũrerwo nĩ ibuku rĩa Ngai na hau mbere gũkĩgĩa kũgĩa na ngarari, gũkĩgĩa quarrel between and herdsmen a Loti na herdsmen, arĩithia a Loti na arĩithia a Abraham, tondũ ona Loti nĩ aroraga ũrĩa Abraham arakoya indo nake agagĩka atĩ, kana hihi agakiuga ndũkĩhe tũgondu tũtatũ na ningĩ ciarithanie. Nĩ arĩ nephew wake, my uncle ndũkĩhe nani tũigana ciarithania. Rĩu gũkĩgĩa kũgĩa na ngarari, na Bible ĩkauga atĩ andũ acio nĩ manjirie kũgĩa na ngarari, na andũ aya noguo mekaga, mokaga nĩ ũndũ ũrĩa megitanie nayo na ũrĩa maigĩrĩire, ũgakora nĩ kũgĩire na nginya quarrels in the family, rĩngĩ nĩ mũhĩtanirie na andũ arĩa hakuhĩ nawe nĩ ũndũ wa andũ acio, na nginya ona no cause break up, ona no magũthũkĩrie family. Meciragia about themselves, not you. Koguo na rĩrĩa maretua ta makwendete mũno na gũgũpampa na gũgũtũgĩria, ti ũndũ waku, nĩ ũndũ wao enyewe. Na andũ acio nĩo ta rĩu Loti, I'm sure mangĩacokire na kũrĩa gĩcagi kũigua atĩ nĩ kũragaywo kanyamũ kũrĩa aumĩte, mangĩahũrire riboti kũu, ũyũ mũtikamũhe kĩndũ gũkũ okire rĩ, nĩ agacĩire, tiganai nake. Nĩ mekuga nĩ wahikire, nĩ mwagĩire na biacara, mũthuri mwĩna indo nyingĩ, ndwagĩrĩire kũgaya kanyamũ gũkũ. Nĩ andũ a gĩthemba kĩu, na nĩ megũkũdisturb na makorwo makĩhinda blessings rĩngĩ nginya mũtũrĩre-inĩ wa kũingĩ, tondũ citirathiĩ ũrĩa ciagĩrĩire, nĩ ahurunji, nĩ agũtũma ũhurunje indo ciaku iria Ngai akũrathimĩire. All this time kuma harĩa Abrahamu etirwo, moka matwarana na Loti mathiĩ, gũtirĩ handũ tũrona Ngai akĩmwarĩria rĩngĩ.
andũ aya makoragwo me entitled, makonaga nginya ta mena share, ta mena right ya indo ciaku, na we niwe wari na calling, we niwe Ngai etete, we Ngai niwe Ngai erĩire irathimo icio twa list down icio maita 10. Verse 10 harĩa rĩu Abrahamu onire no nginya matigane. Bible irauga Abrahamu erire Loti wega, cagũra kũrĩa ũkwenda kũgaya, wathi mwena ũyũ wa ũmotho niĩ ngũthi mwena wa ũrĩo, wathiĩ ithũĩro niĩ ngũthiĩ irathĩro. Nake Loti akĩrora kũrĩa kwarĩ kwega, akĩrora cianda-inĩ kũrĩa maĩ marahaga, kũrĩa kwarĩ kũruru wega. Bible irauga atĩ akĩona tarĩ mũgũnda wa Mwathani wa Jehova, the garden of the Lord. Bwana asifiwe. Koguo Loti arorire akĩona gũkũ nĩkuo Ngai erĩire Abraham, akĩmwĩra tume kũrĩa aume kũrĩa gwitũ mũciĩ atĩ nĩ akaheo mũgũnda ũyũ, no nginya nĩguo gũkũ no nginya nĩ kweragĩrwo, na niĩ nĩkuo nguoya. Koguo na andũ acio matirĩ thoni, no mende nginya kuoya igai rĩaku kĩrĩa gĩkĩega, we ũthiĩ kũrĩa gwĩ kũũru. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndika maũndũ maya nĩ tũgeragĩra kana hihi makoragwo families imwe. Mwathani agocwo. No mende kũgaya nginya kũrĩa gwĩ kwega, we ũthiĩ kũrĩa gwĩ kũu. No Abraham tondũ no calling yarĩ yake, we ndoririe agĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ, agĩthiĩ kũndũ kũrĩa kuonekaga atĩ kwĩ mahiga na gũtaumaga kĩndũ. No hau matigana nĩho Ngai amwarĩirie. Bwana asifiwe. Akĩmwĩra nĩ ekũmũrathima na nĩ egũtũma athereme, na akĩmũririkania ũhoro wa promises ciake iria amwĩrĩire. Koguo all along hĩndĩ ĩno mararĩ na Loti na matũrana magia nake, Ngai ona ndonaga nginya chance ya kũmwarĩria. No rĩrĩa matigana na Loti nĩ ona chance ya kũmwarĩria. Mwathani agocwo. Koguo nĩ hagĩrĩire hakinya handũ ha kũ self reflect, na mũndũ agatua matua nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ andũ arĩkũ kana nĩkĩ tũgũtigana, handũ ha kũgianaga. Mwathani agocwo. Andũ angĩ rĩngĩ magianie magagũthũkia ngoro, ũkagĩa na ironda cia ngoro, ũkaga thayũ ũcio tũrauga ũhoro waguo, thayũ wa ngoro, kĩhurũko kĩu kĩega, ũgatuĩka mũndũ wa kũrwara nginya meciria nĩ tondũ wa kũgiana na andũ matarĩ na mwĩto, andũ matetĩtwo nĩ Ngai magaya irathimo. Mũragucanĩria nĩkĩ kamũgũnda kau kaĩ ũtangĩmarekereria wĩre Ngai akũrathime? Abraham nĩ amenyire atĩ ti ũndũ atĩ watũ streams ũrĩa kũrĩa kũrurĩte kana gwĩ cianda-inĩ atĩ nĩkĩo irathimo cikuoneka. Aca, irathimo ciokaga kũrwe tondũ Ngai nĩ augĩte nĩ ekũmũrathima, na kana nĩ kũrĩa kwaraga Ngai no ekũmũrathima. Mwathani agocwo. There is a very encouraging scripture handũ hangĩ in the Bible yaragia ũhoro wa Jacob, atĩ ũrĩa ahandire riũa rĩarĩte na akĩgetha. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo Ngai arathimaga mũndũ, atĩ nginya gwĩ kwaru hande ona kũu kwarĩ kũmũ, Abraham nĩkuo arathimĩirwo nĩ Ngai. Ndĩramwĩra kũrĩa Loti acagũrire, ũngĩthomanga na hau mbere nĩkuo gwacokire gũtuĩka Sodomu na Gomora. Koguo nĩkuo kwamundirie mwaki. Bwana asifiwe. Koguo hatirĩ bata, we nĩ wĩtĩtwo ũtigane na ũrimũ ũcio, ũtigane na andũ acio, mũtige kũgucanĩria hau, ndũthiĩ kũrĩa Ngai aragwĩta akũrathime, nĩgetha warame na wĩke wega. To ũkorwo na wakũrathimwo nĩ tondũ wa gũtinda wĩnyitĩire hau ũguo kana kaũndũ kau ũguo, wĩciragia atĩ haha noho Ngai angĩndathimĩra kaũndũ-inĩ gaka. Biacara ona yarema tigana nayo, ĩra Ngai agũteithie ũmenye ũrĩa ũgwĩka, kana kũhingũre maitho ũhote kuona nĩ ũndũ ũrĩkũ arenda wĩke na nĩ ũkũrathimĩra hau. Bwana asifiwe. Nĩgetha ũtige gũtinda ũkĩhũra mark time hau. Mwathani agocwo. Tori ũcio ũngĩ Loti nũ mũtũrĩre-inĩ waku, tũtigagĩkire mũno. Praise the Lord. No ũkorwo hihi ngoro yaku nĩ yagire thayũ ũcio na kĩhurũko kĩu nĩ tondũ wa maũndũ ta macio, rĩngĩ nĩ andũ kana rĩngĩ kũrĩa ũrutaga wĩra, tondũ ngoro yaku korwo no ĩkinyire kĩhurũko kĩu rĩ, ĩkĩa Mwathani tũrauga rĩ, Ngai nĩ ahotaga gũfix maũndũ.
hĩndĩ ĩrĩa Abrahamu atigana na Loti, Ngai amwarĩria nĩ amũfixĩire maũndũ, nĩ atũmire agĩe na thayũ wa ngoro na iganĩre na akĩrehe solution mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo no ũgĩe solution mũtũrĩre-inĩ waku harĩ ũndũ rĩngĩ ũrĩa ũkũgiaga, ũngĩrekereria Mwathani na ũmũtue nĩwe ndũmba. Kiugo kĩa Gĩkũyũ kĩrauga nĩwe ndũmba ya ihiga rĩaku. Bwana asifiwe. The lesson here is that Abraham nĩ arĩ na calling ya kũrathimwo, na kũrathimwo kũu gũtiadipendaga na maũndũ make, kwadipendaga na Ngai ũrĩa wamwĩtĩte na Ngai ũrĩa marĩ nake. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. No ũkorwo hihi rĩngĩ life yaku nĩ ũigua tarĩ struggle, is a struggle and satisfaction, kana akorwo hihi wewe mwena wa Loti ũgeragia kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. Mũndũ aiga biacara yake ona nĩ rathi wega, ũkauga na nĩ ngũiga teno, ũkona ndĩreka atĩ ndĩragacĩra tondũ ndũronyitithania line yaku na Ngai nĩgetha mũtwarane nake ta Abraham, na nĩgetha Ngai one harĩa gũkũrathimĩra. No ũkorwo hihi wanahamba bitterness nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio wanagerera, rĩngĩ jealousy, wĩigua rĩngĩ ũkĩiguĩra andũ arĩa angĩ ũiru, kana blame, kana ũgatũra ũregretete, ũkaugaga niĩ tiga ndeyohithanirie na ng'ania, niĩ ngona mũtũrĩre wakwa ngongĩrĩ tofauti, ngongĩrĩ mwega tiga no ũkorwo ndiahikire wega kana ndiahikanirie wega, no ũkorwo nĩ regret. Reke ngoro yaku ĩgĩe na ũkinya harĩa ũngĩgĩa na kĩhurũko gĩa thayũ, na nĩgetha handũ hau rĩ mũhote kwaranĩria na Mwathani na agũturĩre njĩra. Na kũrĩ maũndũ mangĩ mekũniri mũpati namo, rĩngĩ nĩ maũndũ me thĩinĩ waku, rĩngĩ Loti ũcio thĩinĩ waku, Loti wa ũru na andũ arĩa angĩ, attitude itarĩ njega, maũndũ ta macio marĩa twĩragwo, marĩa matarĩ itunda rĩa Roho Mũtheru, macio mangĩ twĩragwo, rĩngĩ nĩmo macio makũgĩa thĩinĩ waku, ũngĩmarekereria nĩgetha Ngai akĩingĩre matunda make ma Roho rĩ, nĩ megũciara maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe. To no ũkorwo rĩngĩ wa ũkorwo hana ũguo, nĩ kũrĩ andũ angĩ mahanaga ta njege ũguo, atĩ no magera harĩa arĩa angĩ matingĩaga kũmatheca. Na rĩngĩ andũ acio nĩo mũngĩka atĩa, mũngĩteithania nao, rĩngĩ nĩo mena solution yaku, no rĩu ndũrĩ na solution ĩyo tondũ we nawe watuĩkire njege, ũgũtinda ũkĩmatheca handũ wĩke atĩa. Ona njege ihotaga gũikara irima rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkomia, kĩrĩa mũndũ ena mĩcara yake, no tũkera reke tũkomie tondũ twambarario ũũ rĩ, tũtingĩhota gũikara ha. Mwathani agocwo. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na self reflection. Ndĩna thayũ ngoro-inĩ, ndĩna kĩhurũko kĩa ngoro, kana nĩ ndwarĩte ngoro-inĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ndĩrabatara gũtigana naguo, nĩ andũ arĩkũ ndĩrabatara kũrekania nao. Abraham nĩ amenyete atĩ Ngai ndamwĩtaga tu nĩ ũndũ wa irathimo, no amwĩtagĩra ngwatanĩro yake na Ngai, tondũ na harĩa arathimĩirwo rĩ ndarĩkagĩrĩria hau. Bible irauga Abraham acetaga kĩgongona, he used to set up altars of God. Koguo rĩ ũndũ ũrĩa warĩ mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wake rĩ nĩ ngwatanĩro yake na Ngai ũcio, na gũikara mwĩhokeku mbere-inĩ ya Ngai ũcio. Ndaroraga nginya indo icio, tondũ andũ angĩ rĩngĩ twatuĩkire nĩ twetirwo ũguo na tũkiuma kũrĩa twaumire, na tũkĩrathimwo tũkĩhoya Ngai, no rĩrĩa twarathimirwo rĩ tũkĩona nĩ twakinya, tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai ũcio, tũkĩaga gũseti altar, tũkĩaga gũseti kĩgongona kĩrĩa kĩrĩkenagia Ngai, akenagio nĩ ithuĩ, na nĩgetha ona arathimia andũ arĩa angĩ. Ithe Abraham ndetirwo nĩgetha ona akarathima andũ arĩa angĩ, tuonire nĩ twarathimwo tukiuga acio angĩ bachana nao, niĩ ndetirwo nĩ ndarathimagwo, no wetirwo arathimwo nĩgetha ũrathime andũ arĩa angĩ, no ũgakinya hau. Abraham onaga beyond indo icio aheirwo nĩ Ngai rĩ, citiokire ikĩmũ blind, citiamwĩkĩrire ũtumumu atĩ akĩaga kuona wega, akĩaga kuona Ngai akĩanja kuona indo, aca ndetĩkĩrire. Na nĩkĩo na rĩrĩa erirwo atĩ athiĩ akarute Isaac atuĩke igongona,
Abraham hĩndĩ ĩyo already etagwo Abraham nĩ arĩ tayari gwĩka ũguo, tondũ we ndaroraga iheo iria Ngai aramũhe tu, aroraga ũrĩa ũramũhe ihe. Andũ angĩ twarorire iheo tũkĩaga kũhona mũheani wa iheo, igĩũka gatagatĩ tũkĩriganĩrwo. Na nĩ ũndũ wa ũguo tũkĩgĩa na kwaga thayũ ngoro-inĩ ciitũ, kĩhurũko kĩa ngoro gĩgĩkorwo gĩtirĩ ho, atĩ no kũgiĩka, no kũhang'a. Indo icio igĩtuĩka nocio igatũrwaria ngoro ciitũ, icoke ciũke irwarie meciria, icoke ciũke citũme tũtuĩke andũ a mang'ũrĩka, tũrware meciria, tũkaripũkaga tũkaripũkĩra andũ arĩa angĩ, tũgakũsi maũndũ nginya ona ũkaga gwĩciria nginya ona ũgĩthiĩ ũguo maũndũ-inĩ maku akora rĩngĩ nĩ ũtukanĩirwo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe ũguo tũraria ũhoro wa kũhang'a na meciria gũkorwo rĩngĩ matarĩ focused. He hĩndĩ ĩmwe ndathire ngũcia ndahanaga ũguo, nĩguo meciria makwa marĩ nĩ wega gũgĩ-confess, tondũ ndirikana ngĩthiĩ nĩ twarĩ na kakari Toyota karĩ gatune, ngĩthiĩ ngĩpaki harĩa T-Mall na kũrĩa rungu ngĩthiĩ cuguri. Rĩu ndacoka rĩ ngĩũka ngĩkora ngari haha rĩ nĩ hararie mũrango-inĩ. Rĩu ũngĩkora ngari scratchetwo biũ, ngĩkora mũndũ ũngĩ arapuru kuma parking-inĩ ĩyo hau mũrango harĩ. Nimwĩra ngoja ũrathiĩ kũ, ũtigĩte wahararĩria ngari haha. Mũndũ ũcio rĩ akĩaria na ũhoreri mũno, akĩnjĩra hapana, hata mimi sia park ngũkaga park, ndacoka ndetwo handũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ngĩmwĩra ĩhĩ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, ngĩra ngazi ũkai mũndũ ũmũhingĩrĩrie ine ũrĩa njĩkĩra ngari. Ndahihinya remote rĩ ngaigua ngari nĩ ĩragamba no mũrango ndũrahingũka, koguo rĩu mũrango ndĩrona ũthũkĩte nginya kĩ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩrora ngĩhihinya rĩngĩ rĩ ngĩigua ngari yakwa ĩragambĩra haha harĩ ĩno ĩngĩ ti ĩno. Ngĩhihinya rĩngĩ ta Mr Bean, ngĩhihinya rĩngĩ nĩguo ndaugire atĩ ngĩmenya rĩu ngari yakwa nĩ ĩno next, ĩno ĩ haha. Ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ we thiĩ nĩ ndakuohera. Ngĩra ngatiganai na ũyũ na ndekũndeithia. No ndiathire ngari-inĩ yakwa, ndambire gũcoka na kũrĩa igũrũ. Nĩguo ndakire ngĩciria agĩka ndĩna thĩna. Ũguo nĩguo ngoro ĩtarĩ na thayũ na kĩrĩa, nginya mũndũ na maitho nĩ matumumaga ũkonaga ũmehia kũrĩ andũ arĩa angĩ, nginya ũkaga kuona wega. Bwana asifiwe. No ngoro cina kĩhurũko na thayũ, ona mũndũ nĩ ahotaga gwĩciria wega, ona mũndũ nĩ ahotaga kuona solution, ona mũndũ nĩ ahotaga kwaranĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩ wega na makaiguithania na gũkagĩa na solution. Mwathani agocwo. Kuo Ngai arotũteithia tũkinyĩre kĩhurũko kĩu na thayũ ũcio Ngai aratwĩrĩra. Nĩkĩo Bible iratwĩra atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ mũtitikĩte, and I will give you rest. Twamĩre harĩ Mwathani tũmwĩre atũteithia tũgĩe na self reflection rĩ Ngai tayari kwaranĩria na ithuĩ na gũtũteithia maũndũ-inĩ marĩa tũgeragĩra mũtũrĩre. Maũndũ mangĩ nĩ ciũria tũtangĩhota gũcokia, tondũ maũndũ mangĩ nĩ mekĩka nginya kũrĩ andũ ega, no tũngĩgĩa na thayũ ũcio wa ngoro-inĩ hamwe na Mwathani rĩ no tũhote nginya kwaranĩria na Ngai na nginya atũteithie ũrĩa tũgũikara thutha ũcio. Andũ mareyũraga nĩ ũndũ wa maũndũ, no wathikĩria nginya ũndũ ũrĩa mũndũ aratũma eyũrage, ũgakora he mũndũ ũngĩ wĩna mathĩna manene gũkĩra macio, no nĩ adjustĩte mũtũrĩre-inĩ na akahota gũikara. Bwana asifiwe. Koguo nĩ thayũ ũcio wa ngoro ũngĩtũma tũtuĩke a kũiganĩra, na twaya gũkorwo atĩ twambarĩtie maũndũ mangĩ twambe tũmacokie thĩ, tũrehe ngoro citũ harĩ Mwathani, tũgĩe na thayũ ũcio wa ngoro nĩgetha na maũndũ macio makorwo me mega mũtũrĩre-inĩ witũ. Bwana asifiwe. Nĩ nyendete mũno rwĩmbo rũngĩ rwĩho rũinagwo atĩ narĩ korwo Mwathani wa ndathima na irathimo ciaku irathimo ciaku itirĩ maitho, narĩ korwo Mwathani wa ndathima irathimo ciaku itirĩ maitho rĩ, njiguaga rwĩ rwega mũno, nĩgetha ona indo iria Mwathani aratũhe cia gũkorwo nĩ cia maithori,
tondu ngoro citu cina thayo na relationship nake na tutiambararĩtie indo icio gũkĩra maũndũ marĩa gũkĩra Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte tũgĩe ngwatanĩro nake. No rekei tũhoe tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtwarĩra na ciugo ciaku, na nĩ wendo waku Ngai tũkorwo twĩna thayo ũcio wa ngoro, kĩhurũko kĩa ngoro citũ. Mwathani, nĩ tũngĩhoya ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa Ngai ngoro citũ cina nguraro, kũrĩa kwĩna ironda, kũrĩa kwĩna kĩrĩro, kwaga thayũ. Mwathani, nĩ ũngĩtũcerera nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhutia. Ngai witũ nĩkĩo tũkaga nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũtuĩke andũ a kũhonio, nĩgetha tũtuĩke andũ mekũhota kwaranĩria nawe Mwathani, na nĩgetha na rũgendo rwitũ rũtuĩke rwa kũhũtha. Twanakua mĩrigo, twanaritũhĩrwo, twanakuania maũndũ, Ngai twĩna kĩhurũko thĩinĩ waku. Tũteithie mũno mũno makĩria gũkuhĩrĩria o kĩhurũko-inĩ kĩu gĩaku Ngai. Tũririkane twakũhoya ona tũkiumagara Mwathani kũrũe hamwe na ithuĩ, tũteithie mũtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, to increase na to strengthen relationship itũ nawe, nĩgetha Ngai ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Tũrathime twakũhoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani tũnĩ twahoya. Amen. God bless you. Thank you, Elder. I to appreciate Elder Witigi. Thank you. Nĩ wega Elder, nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega ũguo, na gũtũririkania maũndũ marĩa tũgeragĩra mĩtũrĩre-inĩ, marĩa matũhinyagĩrĩria. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ maũndũ mamwe no tũtigane namo angĩkorwo nĩ mekũgiria tũgĩe na thayũ. Toguo Abrahamu atigĩire Loti igai rĩake. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna ũrutani mũnene mũno, na nĩ njũĩ o mũndũ nĩ eruta o kaũndũ, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ngai mũrathime na kũrathime Elder, na kũhoya athiĩ na mbere gũgũtũmĩra nĩgetha ũkarathima andũ ake. Thank you very much. Nĩ watũririkania ũhoro wa thayũ, na rĩu ngoro ũhoro wa thayũ wa ngoro, na rĩu ũndũ ũcio ũndũ wa mbere wambagĩria he Mwathani. Mwathani nĩ ũtũheaga thayũ, na ũguo ndĩrenda kuga atĩ ndĩrenda kuga kahinda gaka no tũhe mũndũ ũngĩenda gwĩtĩkĩra Mwathani kanya gaka, tondũ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Hata gũkorwo mũndũ ũraigua nĩ ekwenda gũka gwetha thayũ ũcio harĩ Jesũ, na koguo tũtikwenda kũmũhingĩrĩria. Ũguo hangĩkorwo na mũndũ ũraigua nĩ ekwenda kwamũkĩra Mwathani, nĩ kanya gake. Twahota kũruta wĩra na tũgacoka twĩrwo mũtiaheanire altar call, na nĩ ũndũ ũcio ona mũrutĩte wĩra mũtiaũrĩkĩrĩirie. Koguo nĩ wega kũheana kanya kau nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda kwamũkĩra Mwathani, mũndũ ũngĩenda thayũ ũcio aheo nĩ Jesũ, ambe aheane muoyo wake, nĩ tũheanĩte kanya kau. Na rĩu angĩkorwo hatirĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere ũhoro ũcio, nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Isaac Kĩmani wa Hunja. Nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, ona akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũcio wa gũtũũra, nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩmũkenagĩra. Tũkũina rwĩmbo namba 40, namba 40, 40 rũrĩa rwerũ, na 31 rũrĩa rũkũrũ, nĩgetha tũcoke kũrĩkia kĩbuku kĩa mbere, nĩgetha tũcoke tuhe kĩrathimo, tũcoke gũcokia ibuku verse 3. Rũgamai. Thani na ũtheri waku mwega ũndongorie, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, Natuma na niĩ ndĩ haraya ũndongorie, Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya
wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Shit.